Nĩ kũgĩte na njikaikanio ya mĩario nenda-inĩ cia kĩrĩu thutha wa ndeto kumbũka atĩ Karangũ wa Mũraya ndarateithia Wairimũ, mũirĩtu ũrĩa makorirwo magĩteithia hamwe na Lea Nyamboke. No rĩu thutha wa Lea gũkorwo arakarĩte na marakara manene mũno magũtiganĩrio nĩ Karangũ wa Mũraya, aumĩrĩte na kũmũhũrĩra thimũ arĩ live rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook na akarega kũmĩoya thimũ ĩkĩhũrwo maita matatũ. Kwĩrĩkanĩte Karangũ ndakoretwo agĩteithia mũirĩtu ũyũ thutha wake gũkorwo atakũigua wega gwa kahinda, atĩ ararĩ mũrwaru na Karangũ ndakoretwo akĩmũteithia na Lea nĩwe ũkoretwo akĩhang'ĩra mwana ũcio. Rĩu Karangũ augĩte ndakwaria ndeto ici rĩngĩ na nĩagũtigĩrĩra nĩagũteithia mwana ũcio harĩa akũhota aheo kanya nĩ Lea. Lea augĩte Karangũ nĩatũmĩte arumwo mũno nĩ mĩario yake nenda-inĩ akiuga ndagĩrĩire gũkorwo akĩrwo Wairimũ nĩ mũrwaru na agĩrĩirwo gwĩtwara na kũmenya ta mũthuri mũkindĩrĩku. Tũrahoya aya nĩmakũiguana na thayũ ũcoke gatagatĩ-inĩ kao na nĩguo wĩra ũrĩa mambĩrĩirie ũthiĩ na mbere. Ĩ hihi we wĩ mwena ũrĩkũ na ũroya ndeto ici na njĩra ĩrĩkũ? Kĩaranĩrie na ithuĩ thĩinĩ wa comment section nĩgetha tũmenye we ũrũgamĩrĩire mwena ũrĩkũ na ndeto ici ũraciũkia atĩa, nĩ tondũ andũ aya makoretwo me hamwe magĩteithia mwana ũyũ matakũmũthutũkania na ciana iria ingĩ, na nĩ makoretwo makĩoneka mũingĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na magongona-inĩ ma aini makĩonania wendo mũnene harĩ mwana ũyũ o hamwe na kwĩrutĩra na njĩra nene nginya kũmũteithia kamera-inĩ, na akoretwo agĩikara na Lea gwa kahinda rĩu kuma rĩrĩa arutirwo kwao Subukia arĩtwo nĩ ndutu na agĩthambio rĩu nginya agĩthakara. Ndeto ici ciaumĩranirio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo MC Zaku ũrĩa warĩkirie kwandĩka akiuga atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ mũrwaru, no Karangũ wa Mũraya ndakoretwo akĩoneka o handũ ona ha akiuga mwana ũyũ nĩ mũrwaru kana akĩmũteithĩrĩria kũrigitwo. No Lea arakoretwo akirĩte gwa kahinda nginyagia rĩrĩa Karangũ wa Mũraya ararĩkirie kwaria ndeto ici nenda-inĩ akiuga we atwarĩrwo mũirĩtu ũyũ na nĩagũtigĩrĩra nĩarũgamĩrĩra maũndũ mothe make nginya kũrigitwo. No ndeto ĩno ndĩnakenia Lea ũrĩa ũkoretwo agĩikara nake akiuga gwa kahinda rĩu Karangũ ndakoretwo akĩoneka ona ndakoretwo akĩũria mwana ũyũ arĩaga kĩ kana akanyua kĩ, no nĩamũtiganĩirie na rĩu mĩhang'o yothe ya kũmũteithia kũmũtungata ona kũmũtwara thibitarĩ ĩkoretwo ĩrĩ moko-inĩ ma Lea arĩ wiki. Ndeto ĩno ĩgekĩra andũ kĩeha, ĩkamakia arũmĩrĩri a aini aya erĩ na gũtiga angĩ mena kĩmako nĩ kũrigwo hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, hihi nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩingĩrĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ aya erĩ na gĩgatũma hihi kũgĩe na mũkuĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuonekana mũingĩ-inĩ, oro ũndũ ũmwe na kũhaka ndoro aini aya erĩ o mwena ũkĩgucanĩrio nĩ arũmĩrĩri ake. Tũkwĩhoka mũirĩtu ũyũ ũrĩa wĩtagwo Wairimũ nĩakwamũkĩra ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire na thĩna ũrĩa akoretwo naguo ũmũthire. We waigua nĩ sympathy ndĩraciki. Ah, Anita. Werwo atĩa? Wĩ sawa? Ona itirĩ na ũru. Ndahũra ndĩ live live. Ndakorwo ndarĩkia kwaria na ndakorwo ndarĩkia kwaria na wa Maina. Ĩ tondũ nĩ ngũkĩiguĩte ndeto cigũgĩthiaga atĩ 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 nĩ twacangithirie mbeca na tũgĩgĩthiĩ nacio atĩ mi atĩ mirioni 2 rĩu ndakĩmaka nĩ ũhoro ũcio. Mangai kaba Ngai angĩhe mbeca ta ici andũ maugaga nĩ ndĩ ona ta icio andũ maugaga nĩ ndĩ no nyende Ngai ahe rĩu rĩ hatirĩ na thĩna tondũ nao mangĩaria ma matingĩthikĩrĩrio rĩ rĩmwe nĩ wega makahenania nĩgetha makaiguo. Hatirĩ na thĩna, hatirĩ na thĩna, hatirĩ na thĩna ona tũkorwo twoka maũndũ maingĩ rĩ kwĩ hĩndĩ twararĩte barabara tũgĩtwara Maina Mata hospital na agĩthondekwo. Ah, na Ngai nĩ oĩ na tũkĩrĩkanĩra rĩrĩa ũrĩa ndagĩtarĩ augire Maina akinyia mĩaka 13 nĩrĩo agatwarwo India na twetereire oro ũguo na agĩthondekwo rĩ na mĩaka yagĩkinya na agĩkorwo arĩ sawa rĩ tũkĩrĩ na thĩna rĩu rĩ ndakũhũrĩra ndĩ live ngũkwĩre o ũndũ ũmwe nĩũĩ nĩ tũtungatĩte mũno nawe nĩguo na industry-inĩ itũ rĩ nĩ ndutithanĩtie wĩra nawe tũgĩteithia Maina na ngarutithania wĩra na Lea tũgĩteithia Wairimũ. Nĩ ndũkũmenya ũguo. Rĩu ndĩrenda gũgũtũma tũrĩ o haha live. Tondũ ndeto cia Wairimũ ndingĩciarĩria live. Na nĩ ndĩratũmĩte Charity wa Rwĩno ira kwa Lea nĩgetha amenye amburokire nĩkĩ. Tondũ ndĩrageretie kũhũra thimũ yake ndĩraingagĩra na ndĩrĩ na thĩna. No ngwendaga atĩrĩrĩ, ngwendaga wona ihinda rũciũ rĩ, kana mũthenya ũcio ũngĩ rĩ, no nyende ũthiĩ oro ũguo. Akorwo Wairimũ ena thĩna, tondũ nĩ ũĩ ũma nĩ ũĩ atĩ Wairimũ ndaikaraga gwakwa. Na githĩ we ndũĩ ũguo? Na nĩ ũĩ ona andũ aya nĩ moĩ atĩ Maina ndaikaraga gwakwa. Nĩ gũcera maceraga. Na kĩrĩa gĩatũmaga twake kwa Maina rĩ, twakaga nĩgetha Maina aikarage kwao. Nĩguo? Na Maina athomagĩra cukuru ĩyo ĩna hau hao. Na ũmũthĩ rĩ, mũndũ no acemanie na Maina akĩũrũra kĩnũgi, ariganĩrwo atĩ kĩu nĩkĩo gĩcagi kĩa Maina. Ta rĩu we kwanyu githĩ ti kĩnũgi? Mũndũ angĩcemania na Alex waku kĩnũgi rĩ, nĩ ahĩtĩtie? Na ũmenye kĩhĩĩ gĩa gĩcagi gĩikaragwo ta gĩcagi. Ehe. Na akamwĩkĩra TikTok atĩ ena gĩko. Rĩu makariganĩrwo atĩrĩrĩ, kamũina nĩ kamũndũ ga gĩcagi ka Nairobi. Na kĩhĩĩ no kĩhĩĩ, kĩhĩĩ ona ũngĩgĩthambia no kĩrĩthiĩ na kũu na gĩthake na kĩĩkĩre gĩko. Rĩu niĩ ngĩona video andũ matũtagĩte nawe atĩ nĩ twakarekereirie. Ngai, niĩ nginya ngĩrigwo Mwathani kaĩ gũthiaga atĩa. Hatirĩ na thĩna, no niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ Anita. Na nĩ ũĩ ti maũndũ mothe hotaga gũtindĩrĩra o hĩndĩ o hĩndĩ. Ngoro yakwa yanenda gwĩka wega, no ndingĩhota kũrũmagĩrĩra ũndũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ona we nĩ ũĩ, we nĩwe ũnjĩraga ũrĩa kũrĩ, ũkanjĩra hana nĩ ũkwenda tũteithie. Ta rĩu hena mũrata witũ mũrwaru wĩtagwo Rebecca Moses. Wambirie kũnjetha rĩ we? We wambirie kũnjetha mũthenya ũrĩkũ ũkĩnjĩra tũthiĩ kwa Rebecca? Ithuĩ ndũnjethete? No wĩna mabiũ biũ no ũkorwo atĩ nĩ ihinda oro ũguo ngoretwo narĩo ngarega gũthiĩ gũteithia Rebecca. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ ũhoro ũcio wa Maina na ndikwenda tũũcokere, no ngwendaga gũgũthaitha mũno, tondũ we wanoka harĩ niĩ, na Lea nĩ mũrata waku. Ithuĩ ti mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ngaga gũteithia Wairimũ, tondũ ngoro yakwa ũguo nĩguo yũmbĩtwo. No no ngũtũme ta mũrata wakwa, na ndagũtũma ndĩ live nĩgetha andũ aya makĩiguaga. Akorwo Wairimũ ena thĩna, tweherie ona angĩkorwo no ũkorwo ndanahĩtĩria Lea, tondũ ndiũĩ. No gũkorwo ndanahĩtĩria Lea na niĩ ndiũĩ. No hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ woka rĩ, andũ matiambaga kũrora kũrĩa manahĩtania. Maroraga ũrĩa makwamba kũ-solve thĩna ũcio wĩho current. Na tiguo? Ũguo ndagũthaitha we mwene warĩrie Lea. Angĩkorwo ma Wairimũ ena thĩna, ndagũthaitha na ndakũhũrĩra thimũ ĩno ndĩ live. Ngwĩre ũũ, kĩrĩa gĩothe Wairimũ akũhũthĩra nĩ niĩ ngũruta nĩgetha Wairimũ athondekwo. Niĩ ndingĩenda ona mũthenya ona ũmwe ngathiĩ kwa Ngai njĩragwo atĩ he hĩndĩ Wairimũ arĩ na thĩna na nĩ ndaregire kũmũteithia. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũkinyia ũhoro ũcio ndakũhe? Ndakũhũrĩra akorwo kwĩna mbara itũ nake, na akorwo nĩ araigua atĩ harĩ ũndũ ndĩmũhĩtĩirie, nĩ oĩ gwakwa kũrĩa guothe angĩenda kũnyona nĩ akũnyona. Exactly. Na tũtũrĩte twĩ hamwe na tũtirĩ twerana. Niĩ ndingĩenda gwakinya handũ tũhĩtanie nĩ ũndũ wa kiugo. Maina. Nĩguo. Ndingĩenda hakinya handũ twĩrane cia njuĩrĩ ciikũrũkire. Ndingĩenda. Koguo tondũ nĩ wandũma rĩ, nĩ ngwaria na Lea. Na nĩ njũĩ niĩ ndekwaga kũnjigua tondũ nĩ mũrata wakwa mũno. Tũnine tũmaũndũ tũu tuothe tũthire. Ona ndona akĩũria ũragĩtũmana na ndĩkĩrĩ oro haha mũndũ wa Ngai. Rĩu ona horera. Rĩu rĩ, reke ngĩmwĩrĩre oro haha ani broko ndĩmũhũrĩre. Ona niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ mũrata wakwa biũ. Wewe mũtumia ũcio nĩ mũrata wakwa kuma mĩaka mĩingĩ mũno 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 mũno, na rĩrĩa nĩ njũĩ ndangĩaga kũnjigua. Nyamboke please ũthikĩrĩrie tondũ ĩ sister yakwa. Ehe. Please, please. Ehe. Nĩndĩreka maũndũ maya rĩ, Ehe. twarie tũikare thĩ, Ĩĩ. tũinie nawe, na Karangũ, tũnine maũndũ maya mothe. Na nĩnjũĩ inyuĩ mũtihĩtanĩtie, no kaũndũ ũguo kahiũkĩte, kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ, no kaũndũ kahiũkĩte ũguo. Na nĩnjũĩ maũndũ nĩtũgũthondeka na mathiĩ wega. Ona ndaigua tondũ arauga arĩ o haha rĩ, na kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga rĩ, reke ndĩmũhũrĩre arĩ o haha. Maũima mũhũrĩre. Nĩwanyita? Mũhũrĩre na gũkena mũno, gũkena mũno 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 mũno. Ira ndĩrageririe kũmũtũmanĩra, ndĩratũmĩte nginya Warũĩnũ gwake. Niĩ ndĩrakwĩra Karangũ, ũhoro ũyũ wanyu ũhete stress, tondũ nĩnjũĩ harĩa tũrutanĩte tũrĩ atatũ, nginya ngarigwo gwĩka atĩa. Koguo korwo no etĩkĩre kuoya thimũ, ona niĩ no ngene na njĩre Ngai nĩ wega. Rĩu tondũ auga ndigatũmane tondũ arĩ o haha, ndũkĩreke ndĩmũhũrĩre. Mamũhũrĩre please. Renga yaku. Sawa. Aya. Rĩu Lea wauga wĩ haha, wacha nikupigie. Lea Kim. Huyu. Nĩwaigua nĩ aingĩra? Nĩ akĩrenga. Ngeria rĩngĩ. Nĩwaigua nĩ arengwo rĩngĩ. Ehe. Rita rĩa gatatũ itegũkua ngoro. Rĩu no nemwo nĩ gũkĩhũra rĩngĩ rĩu. No nemwo nĩ kũhũra rĩngĩ. Tondũ nĩ ndakĩhũra matatũ. Rĩu akorwo nĩ akũhũra, rekei ahũre onake. Na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Anyway, all said and done. Mũndũ ũgwĩtwo Ngĩma Alice. Ngĩma Alice, niĩ ndirĩ ndanyua njohi. Atĩ ngorwo ndĩrakĩaragia itaramenya ũrĩa ndĩrauga. Ũngĩigua ngĩkwĩra nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Ĩĩ. Good. Na tondũ nĩ auga ndige kũmũhũrĩra, rĩu nani nĩ ndagĩtiga gũkũhũrĩra Lea. Na ũhoro ũcio nĩ wathira. Na ndũkaigua ngĩciaria hĩndĩ ĩngĩ. Na Ngai amũrathime. Njũĩ Wairimũ mĩaka 20 kuma rĩrĩa twathire Naikuru, ona nĩ tene Wairimũ mũnini agĩthiĩ nginya cukuru ũguo ũguo ahembete rĩtwo nĩ ndutu. Ngĩgũtũmĩra video yao na ngĩkwĩra he family ya gwitũ ĩhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Thank you mũno ithe wa Mũraya, Ngai akũrathime mũno. Nĩ wokire na tũkĩmakĩra, God bless you, I really appreciate. Tũkĩmakĩra na ũgĩcoka tũkĩruta mwana ũyũ ndutu na family yao ciothe. Mambo tige tike njarie mami, ndũtige Ngai thaa ici ndũreke horere mũcene nĩkĩ. So rĩu ndetũmaga ngene na gũthũkĩte, ndetũmaga ngene twaruta mwana ũyũ ndutu rĩ, nĩ niĩ ndacokire kũmũgĩra gĩcagi. Na Wairimũ gũka rĩa mbere gĩcagi, ithe wa mwana nĩwe wandũmire ũkĩnjĩra ndehera mwana ũcio kũrĩa synagogue-inĩ hĩndĩ ĩrĩa wendaga gũcokia ngatho, warĩ na event ya kĩgoco ya gũcokia ngatho. Wamĩtaga Thanksgiving. Nĩ ndarĩhire Wairimũ na ngĩmũcokia, na ndũrĩ ona fare waheirwo na nduru gũcokia mwana ũcio na kũmũgĩra gĩcagi. Na ndĩraria ndĩ mbere ya Ngai, okorwo mbara nĩ kũrũo, Ngai nĩ ekũndũĩrĩra. Ngai wa mwana ũyũ nĩ ekũndũĩrĩra, na Ngai wakwa ũrĩa hoyaga nĩ ekũndũĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũndũ angĩkira mũno nĩonekaga ta mũkĩgu. Nĩ ndathire na ngĩkũrehera Wairimũ na agĩcoka gĩcagi. Aikaranga ngĩiguithĩka mwana ũcio nĩ kanjia gũthakara na ndutu nĩ ciathira. Niĩ ngĩkagĩra gĩcagi. Okay, sorry, ndatũmire mwarĩ wa nyina wĩtagwo Irene. Ngĩmũikĩria tigiti. Nĩguo? Ngĩtũmĩra mwarĩ wa nyina tigiti, ngĩmwĩra ndehera Wairimũ Nairobi. Ndareherwo Wairimũ hĩndĩ ĩyo ndaunĩkĩte kũgũrũ, ndarĩ nyũmba horerete, ndaikaraga nyũmba oro ũguo. Ndareherwo Wairimũ, ndigana gũtigana nake, na kuma nĩ hau ngĩikara gũikaranagia nake, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru kũgũrũ. Nĩwanyita? Ithe wa Mũraya Ngai akũrathime mũno, na nĩwokire gũkĩndora kũgũrũ, na hĩndĩ ĩyo nĩwokire kũnjerera. Nĩguo ĩĩ. Nĩkwaria, nĩwe kanjaria Wairimũ. Nĩwatũhũka. Wanyita? Thengiũ mũno na ũka ũkĩndora. Thutha ũcio rĩ, Thutha ũcio rĩ, na ndamba gũcokeria ngatho tondũ ndingĩũka haha kwanjia kuga ng'ee to tarĩ ũndũ wĩkĩte. Twamakĩire ndutu igĩthira, no gĩko kĩndora nyinĩkĩte kũgũrũ Kahawa West. Thutha ũcio nĩ ndarũgamirio ngĩrwo nĩ ndaheo wĩra wa brand ambassador wa Wonderful Water. Okorwo kĩndũ kwĩ kĩndũ ndarĩhirwo, ũnjĩrĩre o haha he kĩndũ ndarĩhirwo. Gũtirĩ kĩndũ ndarĩhirwo Wonderful Water thutha wa kũmĩgathĩrĩria. Ndiũĩ ũrĩa gwathire, na ndoria ndiũĩ ũrĩa nderirwo, na nĩ nyendete thayũ. Napenda amani sana. Twaikara Kahawa West, ndatuĩka nĩ ndaheo wĩra wa Wonderful Water. Kĩũndũ kĩanjĩra Lea thama nĩgetha Wairimũ nĩ hagũikaraga tondũ ndaikaraga one bedroom. Mwana ũyũ nĩ atũra akomete gĩtĩ-inĩ mũno. Ngĩkwĩra reke thame nĩgetha mwana ũyũ nĩ hagũikara. Last year mweri wa mũgwanja ngĩthamĩra mburoti ĩrĩa njikaraga Kĩamũmbi two bedroom nĩgetha mwana ũyũ one hagũkoma. Ithe wa mwana ndũĩ kũrĩa Wairimũ aikaraga thaa ici na mũtionanaga nake. Na Wairimũ mwĩrĩgaine nake mweri wa 10 igongona rĩakwa. Kwarĩ mweri wa 10 mweri cigana? Mweri ĩmwe. Mweri ĩmwe wa 10 nĩgetha mwĩrĩgaine nake nĩguo? Tondũ na Dithemba nĩ ndacokire kũmenya ũrĩa Wairimũ akũinũka. Reke tũtherie haha, nĩ watheria gwaku na ũrauga atĩ ndwerirwo ũhoro wa ndwari ya Wairimũ. Ithe wa mũraĩ ingĩakwĩrire atĩa Wairimũ nĩ mũrwaru? Ingĩakwĩrire atĩa Wairimũ nĩ mũrwaru na mũtionanaga? Wairimũ ndũkire ma. Oi, ndutire tondũ mbara ĩno nĩ ndũrũ. Ithe wa mũraĩ ingĩakwĩrire atĩa Wairimũ nĩ mũrwaru na mũtionanaga? Ithe wa mũraĩ nĩ ũĩ kũrĩa ndathamĩire? Ndũĩ kũrĩa tũikaraga thaa ici. Woe nyũmba Kahawa West kũrĩa ndaikaraga, one bedroom kũrĩa rĩu nĩgetha nyanjie gũikara na Wairimũ nyandandũke. Na ngĩthama ndathamire tondũ ndaheo wĩra wa brand ambassador. Nĩguo ndũĩ kũrĩa tũikaraga thaa ici, ona ũkiuga atĩ ndeherwo mwana ũcio rĩ, ũgũkĩreherwo kũ? Ũtakĩũĩ kũrĩa ũngĩruta Wairimũ thaa ici. Kuma last year mweri wa 10 nĩguo tũraria ũhoro waguo, ihinda nĩ ithiu biũ biũ, wa 10, wa 11, December, January, February, March, April, June, July, nĩ mĩeri 9 ithe wa mũraya ndũrĩ wona Wairimũ na ritho. Nĩguo nĩ wega njarie tondũ nĩ kũratuĩkire rĩu mũndũ nĩ akwaria. I'm very much annoyed and even disappointed. Ndĩraria ũguo niĩ ndiaragia, ndĩthũire mbara cia social media, no nĩ ndahakwo gĩko kũrĩa gwaku. Andũ nĩ marauga waheirwo wĩra wa Wonderful Water, wekire atĩa? Waheirwo anga mbeca cia skiza, ngĩheo nũ? Na ĩkorwo ndaheirwo gũka kwarĩrio haha, na ithe wa mwana ndũkende njarie mũno, ndũkende njarie mũno, reke nginyie ha. Wairimũ mwĩrĩgaine last year mweri wa 10 nĩguo wamuonire, ndarĩ kĩndũ arĩte, ndũngiuga baba nĩ ũrĩa ũroraga mwana. Korwo nĩ wonete na Wairimũ 2 months ago kana 1 month ago nĩ ũngĩrauga Wairimũ nĩ mũrwaru. Nĩ ũngĩmenyete Wairimũ nĩ mũrwaru. Ngĩũka kũhothithia haha nĩ kuona ndonire mwana ndatiganĩirio na njikaraga nake. Ithe wa mwana waikarire na Wairimũ 1 week na wamũrutĩte gwakwa, na nĩ wega ũmere. Na ithe wa mwana ũtherie haha wega. Ĩ ũkĩamba gũthũkĩria rĩtwa nawe ũgetherie ũkĩmera. Ngĩoya Wairimũ ndamũrutĩte kwa Lea Kahawa West. Koguo wamũrutĩte moko-inĩ makwa. Nĩguo na ũgĩthiĩ gũikara nake 1 week na mwana angĩcokerio. Wairimũ ndũngĩhota gũikara na andũ aingĩ matingĩhota gũikara na mwana ũyũ. Onawe wananjĩra Wairimũ ena wĩra mũingĩ. Rĩu rĩ nĩ ndarumwo mũno mũno, ngĩragwo ndaheirwo wĩra wa Wonderful Water, wĩra anga wa ngiri forty arĩa mararia. Mami nĩ ndĩraria, Ngai ndũreke na ndĩ mũrakaru. Ngĩragwo nĩ ndaria, ndarumwo mũno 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 social media. Tiga kũnumithia na ndũkareke njarie mũno maũndũ mau. Ndathama kũrĩa ndathamĩire, ndũĩ kũrĩa njikaraga, koguo ndũngĩramenyire mwana nĩ mũrwaru tondũ ndũĩ njikaraga kũ na mũtionanaga nake. Nĩguo? Yes, na ndĩraria ndĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa nyinaga ngumbatũrĩra. Mũtionanaga na Wairimũ kuma last year mweri wa 10 mũtionanaga, na nĩ muoranirwo, ndiũĩ gĩtũmi kĩa mũrano, koguo ndũngĩmenya mwana nĩ mũrwaru. Koguo ndingĩahotire gũka gũkwĩra mwana nĩ mũrwaru tondũ ona ndũmũnjuriagĩra hari na mũtionanaga nake. Na ndũkende njarie makĩria ithe wa mũraya, ndũkende njarie tondũ nĩ ũratheririe gwaku, andũ marona ĩ nĩ sawa. Niĩ nĩ niĩ njikaraga na Wairimũ, nĩ njũĩ kĩrĩa arĩaga na aikaraga atĩa na kũrĩa ndathamĩire. Ngĩthama nyũmba two bedroom nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa gwa gũkoma. Isitoshe ngĩandĩkĩra mwana ũyũ house girl tondũ Wairimũ ndangĩtigwo nyũmba ĩ ika. Wairimũ no agũthagũthe mũrango kwene mũkorwo akĩhoya andũ mbeca kana agĩka tũmĩtugo. Thaa ici nĩ stage ĩrĩa Wairimũ arĩ njega akiugaga nĩ arenda mwana. Mwana ũyũ angĩhĩtia athiĩ anyitwo nĩ kĩũndũ thaa ici mũgĩũka mũhũre na mahiga haha muge mwana ũcio araikaraga kwa Lea nĩwe ũramwetheire arũme. Yeah. Rĩu rĩ ndikwaria maingĩ, reke ndĩmakuhĩhie ũguo. Wairimũ nĩwe mũndũ ũmũroraga wa wĩra, nĩ ndamwandĩkĩire thutha wa kuamua gũikara nake. Niĩ nĩ ndĩ mwana disabled, kana kamwe getagwo Julia Wanjiru. I'm lucky, niko na Julia Wanjiru, Mungu akanipea Julia Wairimu. So ndĩna twana twĩrĩ. Na mwana wakwa nĩ arĩ cerebral, ena wathe, nĩ ciana iria cigaga guoko ũũ. Koguo ndĩna ruo rwa mwana wĩna wathe, nĩkĩo muona ndĩna ngoro ĩyo njega ya gwĩka atĩa, tokorwo nĩ gũ pretend pretendaga, ingĩrĩ kũnoga. Ndingĩnoga nĩ mwana ũyũ tondũ ndinogagio nĩ mwana wakwa. Na kũrĩa Julia akaumĩrĩra, kũrĩa Julia akaumĩrĩra, nĩkuo Wairimũ makaumĩrĩra nake. Na ndikwenda kwaria makĩria. Watheria gwaku ũrauga ndehera mwana, ĩ ndigũcangithia. Niĩ ndĩracangithagia tondũ ndirarĩ na ũhoti wa mũraya. Ndirarĩ na ũhoti. Nĩkĩo ndĩracangithĩrĩria mwana. Mbica ĩmwe ĩtuĩkire CT scan ĩtuĩkire ĩragũthwo na ngiri 9 rĩ, ongerera ithimi cia gĩthũri, ongerera gĩkorora, ongerera thakame, ithimi icio ciothe ndĩraruta mbeca kũ? Ningĩ rĩ, njũke harĩ we rĩu tũtherie, tuoneke nĩ twatheria. Lea onekane e mũkĩgu mũno na Lea atigwo e mũndũ makĩyũria, hĩ, koguo Lea arendaga o agĩtwo agĩthiĩ. Nĩ wega atherie na Wairimũ. Nĩ ikaraga na Lea na nĩ njikaraga nake na ndiranoga ona gĩcagi gĩothe he andũ matoĩ na nĩ wega mamenye thaa ici. Ona gwitũ Naikuru ithuothe nĩ makoragwo moĩ mwana ũyũ akoragwo mwana ona angĩona ũru Karangũ tu ũngĩũrio na kũu andũ ao makoragwo moĩ mwana e moko-inĩ ma Lea. And I'm very much okay with her na ndikonoga kuria Wanjiru wakwa kaumira kuria ciana ici ciina disability tondu Wairimu upstairs ni moĩ ti sawa inyuĩ nĩ mũmũĩ. Wanjiru wakwa nake ndarĩ sawa na cerebral kuria makaumirira nĩ Ngai ũkaumĩrĩria ciana ici kuria igaciumĩrĩria na cigũthiĩ na mbere gũikara moko-inĩ makwa nginya rĩrĩa Ngai akenda kuria mathiĩ kuria magathiĩ. Nĩ watheria gwaku na wathondeka rĩtwa mũno mũno gwaku andũ makĩona nĩ sawa. Ndahũrwo mũno na mahiga, ndahũrwo mũno no na niĩ ndona ndigũkira, reke Ngai wakwa ndũĩrĩre. You never ona Wairimu hujaimwona toka mwezi wa 10, sijui uliendaga wapi. Ndutherie hau ithe wa mũrauge na ndigĩkerĩga ndingĩamenyire nĩ kako. Andũ nĩ maroria nĩ wanumithia mũthuri ũyũ, nĩ wanumithĩtie, nĩ wanumithia mũno nĩ ũndũ wa mwana ũyũ na gũtirĩ irio mũheaga. Nĩ wanumithia mũno ithe wa mũraya na ndũkende ithe wa mũraya njarie makĩria, ndũkende Ngai, ndũkende njarie makĩria. Oreke tũkinyanie hau twakinyanirie, mtoto nitakaa na yeye na nimekuwa nikikaa na yeye na watu wajuangi. Ndonire Ruiru Stadium gũkĩanĩrĩrwo kũu atĩ we nĩwe ũikaraga na Wairimu, ngĩkira igongona rĩaku na nĩ njikaraga na mwana ũyũ. Nĩ niĩ njũĩ mathĩna marĩa ngeraga ma Wairimu. Wairimu nĩ mũĩ mathĩna marĩa ngeragĩra. Wairimu angĩthamba na shawa gũkũ anine ndagĩka 10, anina ndagĩka 30 bafu twakora thitima nĩ thirire. Wairimu ũngĩmũrekaria hanini eka mĩtugo. Wairimu agĩka atĩa nĩ itangire maĩ. Wairimu agĩka atĩ tũmũtũraga mbara. Wairimu ndũtige, Wairimu ndũtige, Wairimu ndũtige. No ngĩikara na Wairimu Ngai ndathiĩ na mbere na kũhe hinya na ngoro ĩno ngoragwo nayo ya mwana ũyũ. Wairimu tũramũkanagia ndũtige, ndũtige, ndũtige. Ũyũ ũrona haha nitakaa na huyu mtoto mpaka Ngai wĩkore. Thank you wa mũraya nĩ twamakĩire na tũtingĩtinda tũgĩteta haha Wairi atĩ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ithe wa mũraya tondũ etagwo Wairimu wa Karangũ. Ndiũĩ kũrĩa rĩtwa rĩu rĩumire nĩ ũndũ gũkĩmwĩtaga, but mimi ndio naishi na huyu mtoto na ĩkorwo nĩ ũĩ kũrĩa tũikaraga ugĩre kamera-inĩ ĩno ndũĩ kũrĩa njikaraga na kũrĩa ndathamĩire since mwezi wa saba last year, ujui nilihamia wapi, ndũĩ kũrĩa njikaraga. Ndikwenda kwaria makĩria, ndũkende ngĩrie hau. Niĩ ndĩ wa Ndafuata, gũtirĩ kĩndũ yaheire. Andũ nĩ marauga nĩ waheirwo mbeca nĩ wa Ndafuata ũgĩtua brand ambassador. Hakuna kitu nilipata, hakuna, hakuna. Ndarumithio nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Mwana ũyũ nĩ arĩ wĩra mũingĩ mũno gũikara nake. Mwana wakwa e boarding, Wairimu nĩ agire gũthoma, ndarĩ ũndũ endaga, aikaraga oro ũguo starehe na thimũ. Aroga wifi gũkũ atinde akiuga gũkũ mũtigũre wĩra wacera wifi. Ndamũrora ndona ũrĩa enda ngiuga nĩ sawa, reke aikare hau. Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa niĩ ngapointi mwana ũyũ gĩcagi. Kwarĩ na ateti mathiũrũrũkaga kũu na matiamuonaga, no ndamũpointire agĩtuĩka destiny nĩgetha ngĩmũkinyia ithe wa mũraya magĩakĩrwo. Koguo mũndũ mũmuoni gĩcagi nũ nĩ Lea mũmuoni, na nĩ ndoya video iria ciothe muonaga Wairimu na ndutu icio ciothe nĩ ndoyaga na ndioyaga njũĩ gũgakorwo nĩ gũgakorwo wĩ ũira. Ndioyaga njũĩ gũgakorwo wĩ ũira wa thaa ici mwana ũyũ ahana ũũ. So ithe wa mũraya ndũtige kũreka mbara nene, ndũtige gũtheria gwaku, nduge ona ndũkĩrĩga kuona mwana ũmwĩrĩga last year mweri wa 10 na ndingĩnoga ngĩconoka kuga ũguo. Nduge ndũĩ kũrĩa tũikaraga ũkĩrehwo nĩ arĩa makĩũĩ kũrĩa tũikaraga. Ujui mtoto anaishi wapi? Wairimu mwĩrĩgaine na ithe wa mũraya rĩ? Ũgũrĩra. Ndirarĩra. Mwĩrĩgaine nake rĩ? Igongona rĩaku nĩ rĩake tarĩki 30 na mweri wa 10 tarĩki 1. Mweri wa 10 kĩrĩ? Mekata hii.